Akiaria hindi ya kuruguria irathi igiri na deski thukuru-ini wa secondary wa Kariandusi mwena wa Gilgil, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Martha Wangari rĩu arenda thukuru ciothe cigananio harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa gũcikũria nĩguo thukuru iria njerũ ihote gũkũranga na ikinyĩre iria ciĩrũgamĩtie nĩguo arutwo matigage gũtigwo na thutha mathomo-inĩ. In fact, mbeca cia CDF ona ti nyingĩ ta ithiaga gwĩ kaunti, no harĩ mawĩra cia CDF cionekaga makiria tondu nicio icukaga kuri muingi, project ici cirutagwo kwi muingi, twikaga public participation na makauga ni cigana ciguthie ku. Wangari ni okiriire watho wa minister wa githomo George Magoha wa kwenda arutwo maingatagirwo bithi niguo mbeca ici ihuthike hari kunyagia githomo kuri arutwo na njira nginyaniru, akiuga ni ikinya ritabatie gutacukio kuona aciari aingi matire maracokereria mawira-ini mao kurumirira mututhuko wa murimu wa COVID-19. Kwa ingienda kuga kuri CS atige kuheana kindu gitagwo conflicting information, akauga umuthi rucio akauguku na aciari mena ruo muno na uritu munene tondu mundu no rahuragira mundu nguo akarihwo 200 thaa ici gutiri. Maya mahanikite o riri kamiti ya githomo na kanjo ya magavana irenda thirikari nene inyitirire githomo kia nathari na njira njega amu nicio ciambaga mithingi ya githomo guku bururi-ini. Kuri watho wetagwo the Basic Education Act na thiini wa watho ucio ni marekira ati ni kwagiriire ECD kaheagwo mbeca cia meals na tunyite uhoro wa arutani. Muikariri giti wa kamiti ya githomo kanjo-ini no Mutahi Kahiga uria nowe gavana wa kaunti ya Nyeri augite kaunti riu irenda kugia na kigina kiria kiriheagwo nathari ta uria honge iria ingi kaunti-ini ikoretwo ikiamukira. Twina proposal ya gutwara kindu up to 10% ya mbeca icio ihote nacio cia budget igathiaga tu ECD na VTCs kana vocational training center tondu ucio niguo wira uria ithuĩ tuhetwo. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ CAS wa gĩthomo ndagĩtarĩ Sarah Ruto augĩte ministry ya gĩthomo nĩ yanjĩtie kwamba werũ mĩtaratara ya kwarahũra gĩthomo kĩa natharĩ makĩria harĩ kuongerera ikĩro cia gĩthomo kĩa arutani. And they are being trained in the new concepts that are required for them to give good quality education. So that I think is very important, so that when we are talking about schemes of service we know the kind of teacher that is going to be available. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.